Matũra-inĩ ma Icici, Kiruri, Tuthu na Wanjerere mwena wa Kangema, Kagongo Mĩoro kĩa Mũturi kĩa Mahindu mwena wa Mathioya nĩ kũmwe barabara ĩno ya Maumau ĩtuĩkanĩirie na kũrĩa aikari marumĩte ruo rwa mĩthiĩre kuma rĩrĩa barabara ĩno yenjirwo. Waki wa barabara ĩno wathirĩkanire kuma thirikari ĩrĩa ĩrarĩho yauma wathani-inĩ, kũrĩa mwene kandarathi akoretwo enja barabara ciothe na ndaciĩkĩre mahiga, arĩ na mwĩhoko wa kuongererwo mbeca nĩ thirikari njerũ nĩguo athiĩ na mbere na wĩra, ĩndĩ agĩtiganĩria wĩra rĩrĩa agire mbeca cia gũthiĩ na mbere na mwako. Hizo kilomita ambazo tuko nazo, contractor alikuja akafanya earthwork, akafungua barabara zote lakini akaziacha. Sasa they are all impassable. Afadhali vile zilikuwa bereni juu zilikuwa na mawe. Kutoka Kiruri mpaka Kangema tunawalipisha 300, na hiyo ni kupitia kutoka Kiruri unapitia Kanyanyaini, Gĩtũgũ mpaka Kangema. Lakini siku hizi huwezi pitia hiyo, kukinyesha kidogo mpaka upitie kutoka Kiruri upitie Kĩharũ ndio uende Kangema, tunawalipisha 600 na wengi wao hawawezi. Sasa imekuwa ni shida. Ũgwati mũnene nĩ rĩrĩa ngari cia kwama na gũcoga mũno cigĩtindĩkwo, amwe a aikari makiuga mararaga matarĩ toro kumana na haho ya ngari icio kũgaragara nginya mĩciĩ-inĩ kwao. Hii barabara isipotengenezwa tutapata madhara hapo juu gari zinaweza ingia kwa manyumba na hatuwezi lala. Watu wanalala kwa majani, gari haikuji majani chai yetu inalala kwa bank center juu ya barabara. Wakati barabara iko baya namna hivi, spare part hii pikipiki zetu zinamaliza spare part na hatuna pesa ya kutengeneza. Abunge Peter Irũngũ Kĩhũngi wa Kangema na mũrunawe wa Mathioya Ndagĩtarĩ Edwin Mũgo makĩgĩa cikaro citiganĩte na aikari kũmathikĩrĩria nĩguo mahote gwĩkinyia mateta kũrĩ Minister wa barabara Kipchumba Murkomen na rĩ thirikari ĩrekererie mbeca cia gũtwarithia mwako wa barabara ĩno ya Maumau na mbere. Nimeenda kwa ministry enyewe, kwa serikali hakuna pesa. Nimeenda kwa KERA, nimewauliza naweza tumia pesa yangu ya KERA kutengeneza hizi barabara, wakaniambia hapana, hiyo barabara iko na contractor. Nikaenda kwa contractor mwenyewe, contractor naye ananiambia mimi siwezi tumia pesa yangu kufanya hiyo kazi ya kuweka mara kwa barabara kwa sababu haiko kwa contract. Kĩhũngi akĩhoya thirikari gwatha mwene kandarathi ũyũ ambe ekĩre mara barabara-inĩ ici nĩguo cithiĩke mbere ya waki ũcokereirie. Afanye barabara hizi zikuwe just all weather, na ile kitu tu wanafaa kufanya ni kuandikia contractor instruction, wampe ruhusa ya kutumia pesa za contract kwanza kurudisha malam kwa hizi barabara. Alafu sisi kama wakaaji tunaelewa vile serikali iko, tutagoja. Kiumia gĩthiru Ndagĩtarĩ Edwin Mũgo wa Mathioya nĩ atarĩirie atĩ kĩrĩro kĩa aikari kĩmũtũrĩtie ahũrĩte hũndi kwa ministry ya barabara, akĩrĩra aikari a Mathioya atĩ nĩ egũtigĩrĩra kĩrĩro kĩao nĩ kĩaiguo. Wakĩigua Kamũhũa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.